ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho na njokerie andũ a Kiambu, family yakwa, andũ a Thika nĩ ũndũ wa kĩheo gĩkĩ nyitĩte na moko. Kĩheo gĩkĩ kĩrokire gĩ surprise nene mũno, not surprise as such tondũ tũrahetwo tondũ wa wĩra tũrutĩte. Nĩ mũkũririkana mwaka wa 2019 nĩtũra kũheo kĩheo kĩa constituency ĩrĩa ĩrutĩte wĩra wega piũ, kana mũmbunge ũrĩa ũhotete kũruta wĩra wega piũ thĩinĩ wa gĩcigo gĩake na thĩinĩ wa gũkũ Thika. Ngai nĩatũteithĩtie mũno tondũ nĩ twakĩte mathukuru maingĩ mũno, harĩ mathukuru 56 marĩa tũkoretwo namo gũkũ Thika. Thukuru 46 nĩtũhotete kũithondeka na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Tũgwaka kĩrathi, tũgwaka kĩoro, kũingĩra thukuru itakoragwo ĩna gate, thukuru itakoragwo ĩna rũgiri, thukuru itarĩ dirisha, thukuru itarĩ mĩrango, thukuru itarĩ mabati, thukuru ciana cikaragĩra mahiga ona itarĩ na floor. Thukuru icio nĩtũhotete kũingĩra thĩinĩ na maũndũ mau mothe tũgacenjia, thukuru ĩkagĩa gate, ĩkagĩa rũgiri, ĩkahana thukuru njega, ĩkahũrwo plaster, ĩkahũrwo rangi, tũgeka landscaping. Thukuru ĩgacenjia kuma thukuru iria tũĩ cia thirikari ĩgatuĩka thukuru iria tugaga na kĩmombo thukuru tugaga academy kana thukuru cia private. Na kĩrĩa kĩngenetie mũno makĩria nĩ atĩ ngĩũka Thika ndakorire thukuru ici o kĩrathi gĩakoragwo na ciana 20. Ũmũthĩ ũkoraga kĩrathi kĩna ciana makĩria ma 80. In fact thĩna ũrĩa ndĩ naguo nĩ thĩna mwega tondũ rĩu nĩ kũgeria ndĩrageria rĩu gwetha mbeca cia gũthondeka kuongerera irathi tondũ ciana nĩ cingĩhĩte mũno. In fact ciana nyingĩ ũrakora irauma bande ya Mũrang'a, ciana ingĩ ikauma mwena ũyũ twetaga wa Juja, mwena wa Wĩteithi na kũrĩa kũngĩ, igoka thukuru cia Thika tondũ wa gĩkĩro kĩrĩa tũthondekete thukuru cia Thika. Na ngaiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũndũ mwega tondũ ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa nderiragĩria kuona, tondũ ũhete mwana gĩthomo ti ta kũmũhe mbeca, ũmũhete gĩthomo wamũhe ndwano athiĩ agatege. Na makĩria ma ũguo, kĩheo gĩkĩ twahetwo kĩa mbere gĩkĩ gĩa 2018 gĩetagwo Fire Awards, kĩu twahetwo directly nĩ ministry ĩrĩa ĩrũmbanagia na ũhoro wa CDF, no gĩkĩ tũhetwo nĩ andũ megwĩtwo Mizani. That means kaũndũ gaka gakũheo kĩheo thutha wa mĩaka ĩrĩ na ndiraheo number 2, ndiraheo number 1. Ngaigua ngeneire Ngai mũno na ngakenera andũ a Thika, nĩ kuonania nĩ confirmation atĩ wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ wĩra mwega. No iki gĩtũma ningĩ ngenere kĩheo gĩkĩ kĩa Mizani nĩ atĩ matiraroraga tu o ũrĩa tũhũthĩrĩte mbeca cia CDF, mararoraga ũrĩa tũhũthĩrĩte mbeca iria ciothe tũheagwo nĩ thirikari, makarora ũrĩa tũmobilizĩte mbeca iria tũrutaga na nja, makarora ũrĩa tũhotete gũteithia Wanjikũ akauma gĩkĩro gĩa thĩ